Atungati a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ kaunti ya Nyeri nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa magĩthingatwo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamenya gĩtũmi gĩa kũnina ndawa iria mathĩrĩirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩrĩa mahoya ũrigiti. Kwa ihinda rĩrĩ tũraria ũhoro wa mĩrimũ ĩno ĩkosagwo nĩ antimicrobial nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũũru wa ndawa kana hihi ona gũkĩaga kũrũmĩrĩra mataro ma ndagĩtarĩ igagĩkora mĩrimũ ndĩrakĩhonwo na nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũũru wa ndawa. Rĩu tũrakĩmathomithia ũhoro wa ũrĩa mangĩkĩhota gũthiĩ at the community level magĩthiĩ house to house mashinani mathomithie communities ũrĩa mangĩgeria kwĩmenyerera ũhoro ũyũ wa mĩrimũ ĩno ĩkosagwo nĩ ũhũthĩri mũũru wa ndawa. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Nyeri manyitanĩire na rũhonge rwa AMREF mahinyĩrĩirie arĩmi kwaga kwendia irio ciao o rĩrĩ macihuhĩrĩria ndawa, makiuga mĩmera yagĩrĩirwo kũheo kahinda nĩguo ndawa icio itigakorwo na ũgwati mĩtũrĩre-inĩ ya mũingĩ. Akorwo nĩ ng'ombe, andũ aingĩ aitũ na kũrĩa mashinani matiũĩ atĩ wona wakama iria ng'ombe kũhetwo ndawa, ndawa ĩyo nĩ gũthiĩ ĩthũkie mũndũ. Koguo nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa gũkĩra tũthiĩ mashinani twĩre andũ matige kũhuhĩra ndawa cingĩthuru mũndũ, tondũ wakorwo nĩ matharũ mahũragwo na nĩ tondũ wa greed ya mbeca rĩ, ũkona mũndũ nĩoka matharũ macio matikũninĩte thikũ iria cikwĩrĩtwo ininwo na rĩu nĩ wenderia mũndũ ũcio rĩ agagĩtuĩka atĩ nĩ atuĩka subjected to mĩrimũ ĩngĩ ĩtauma yũke. Akenya oho nĩ morĩtio kwaga kwĩrigita na njĩra ya kwĩgũrĩra ndawa makĩhinyĩrĩrio monage ndagĩtarĩ rĩrĩa mũndũ anyitwo nĩ mũrimũ. Nĩ tondũ nĩ tũkũhota gũ-save our community nginya ona ithuĩ enyewe. Nĩ tondũ rĩngĩ wahota kuona mũndũ akoragwo arĩ mũrwaru, rĩngĩ ũkoragwo na gathĩna ka joint na ũkaigua rĩngĩ joint icio ciakwa tondũ nĩ ciatura ũmũthĩ rĩ nĩ ngũnyua ndawa na ndũranyua ndawa icio as ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Gĩthomo gĩkĩ agĩtabanĩtio taũni-inĩ ya Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri, arigiti matũũra-inĩ makĩranĩra gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamenya ciĩgiĩ ndawa na kinyi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njĩta Thĩũri wa Mbogo.